Ndamakirio mokorino riu nani rende expectaga mokorino ni makoragwo na belief ya kuhoya muno riu nani maundu mau mokire vice versa kando hoere ri ni kuihiga after kuga bu ugire ati roho niwe wamwira ati roho tiriri oihiga no ni amakire muno toto mbite kwaria nake wega kaingira box no riu ni ithomithagia yani ndubatie kwarageria andu stranger othe wa mona bara no ucio ni atumakirio oe ta mahiga meri amenyerete atiriri ati mokorino ri enge ni kuhoya kana yetia roho amuhoere no ucio amuonirio eke mahiga so no nginya wika Thashia mwanya mwirori wa Castro Media Akororia TV Neli Digital hamwe na Empire Media na munya omothe twikinyetie guku Nyairobi tukite kwaraniria na nyarari imwe haha iria hihi cigikoretwo igifunja record guku bururi-ini na ririkana aya nio hihi maikorio makienda mundu umwe tukite kumenya muthenya wa omothe hihi ni atia akurathie na mbere jitikira ndimanyitie ugeni. Karibuni sana. Asante. Ningependa kusalimia watazamaji. Naweza wasalimia na Kiswahili ama Kikuyu kama unaelewa. So muriaga andu ako Akororia TV, Akororia TV na Castro TV ya ni njitagwo Catherine Wanjiko. Amashiko. Ewe. Okay, nani muriaga njitagwo Evelyn Wanjiru. Ani njitagwo Mary Muthoni. Karibuni sana. No twende kumenya atiriri thabari yanyu ikoretwo ihana atia? Thabari itu ndikoretwo ihuthu but ni undu wa passion na work hard nikio tukoretwo tuki-achieve kiria tuwezete ku-achieve thiini wa channel itu tondu ni twikaga entertainment and na tukona andu magitu support and that is what we've been doing. First of all, congratulations Rona More na silver button na ona no twende tuhi makoro magitumenyia thabari ikoretwo ihana atia? Thabari yes ndikoretwo hundu ni koragwo na challenges but due to kwaga ku give up nikio tukoretwo haha na mahoya na tugakorwo na support kwa our fans na kwa our boyfriend Comrades Favor riu twakorwo na support yo na bado favor ya Ngai nikio tukinyite haha kaundu kamwe kara hihi gatumaga inyue mugokira o muthenya ukauga twenda guthii na mbere na wira witu ni kariku? Okay, ni passion na no ithu kuma toria nini toreretwo ni aciari itu ta andu a kwiyethera na andu a gwika yani kufanya bidii. That's why tumekuwa independent na tutikomaga no kuruta wira na aciari anyu ri hihi ni rori kuma purite thini wanyu gukorwo hi gukinya hamukinyite? Aciari aitu ri gutiari undu muhuthu o guturera tondu nginya toria nini mahathagi gwikira tunyamu tota yani turorigi different umwe gekiro ka red umwe ka yellow nigetha ndagacokere irio maita mere no nginya kumakania muno nginya umuthi my dad ndari amenya who is who but for now tukoragwo twina my dad but unfortunately ni twaruzire my mom but life continues. Kiuria kingine riri inyu gukorwo hihi mukiditi muthuri umwe ri your dad oyaga undu ucio na njire hana ati? Augire twoe our time and agetwera if that what is make us happy and if it is working for us we ndari na thino. No nyende mukorwo mugitwerethera atiriri riria hi mukihurukite muci hamwe na bibi yanyu ri no ukoragwo nake muno kana ni mufaitagira gukorwo muri nake kana atia? Tondu nake endaga maundu make tha ici makorwo private tutikwenda kwaririria muno at time itu ria tukoragwo tugeka but so far so good. Tukimurana noguo nturona ni muhanaine muno hi no mukorwo mugitumenyithia no uyu no ni Kate Eve Mary riu ri atwerethereia atiriri mukoretwo muri thabari-ini ya wendo na maundu umwe ni gukoragwo na haro gatagati kanyu? Of course gutiagaga rege arguments nini tondu gutire undu perfect tondu no ngende tu mundu mwe bado no challenges tiagaga so gutiagaga up and downs but ni tocokaga tugaikara drawing board tukamenya no hiteti haha na no and then we correct it. Idia muna create content yanyu ri ni kaundu kariku hi mwana korana kaundu challenge mwana korana imwe njuru hidia muneka content yanyu? Challenge ni tagwo tuthia tukamakia mundu ndamakirio mokorino riu nani rende expectaga mokorino ni makoragwo na belief ya kuhoya muno riu nani maundu mau mokire vice versa kando hoere ri ni kuihiga after kuga bu ugire ati roho niwe wamwira
Atĩrora terere oihiga no nĩ amakire mũno tondũ ambĩte kwaria nake wega akaingĩra box no rĩu nĩ ithomithagia yani ndũbatie kwaragĩria andũ stranger othe wa mona bara no ucio nĩ atũmakirio oe ta mahiga merĩ amenyerete atĩrĩrĩ atĩ mũkũrinũ rĩ rĩngĩ nĩ kũhoya kana yĩtie roho amũhoere no ũcio amuonirio eke mahiga so no nginya wĩikare drawing board na no nginya bado ũkorwo wĩ very kĩrĩa yani careful and sharp at the same time gũthoma psychology ya mũndũ na nĩgetha ũmũstop nĩgetha ndagakohamu rĩu kwĩ acio hihi makoragwo makĩreact na ciugo cia mahoya rĩ gwĩ ciugo ingĩ mangĩgũikĩria na ikũbuate inyuĩ nĩ mũthiaga na thutha mũgakorwo hihi mũkĩhoya kana atĩa? Yeah, of course no nginya hoye but at the same time since it is deep from your heart ni uramenya niki ureka is just something ya gũgũstua no horo cio thire so ti ũndũ gũgũthumbũra hakiri kana ate ngoro ate mũndũ ũcio nĩ akuga ũndũ ate ũgũbuate so it is something that na hena amwe ũkometa no mere nĩ prank na ma understand magatuĩka ma fans maitũ mo na magoka nginya ngameka interview ngamwĩra atĩrĩrĩ nĩkĩ kuma mind-inĩ yaku ngĩkũmakia ũguo magatheka mũno makauga hey that is very funny na maka accept magatuĩka fans mũgĩthiĩ kũruta ũcio wĩra hihi wa prank rĩ kwĩ mũndũ hihi akorwo akĩaria ciugo kaigua gũtheka na wĩ wĩra-inĩ how do you manage gũkorwo ki avoid? Maybe it's very funny tondũ hena ũngĩ da prankire nginya akĩnjĩra ndurie marua hoere honoke niĩ ndaigua ingĩrĩirie mĩtheko nginya ndiahotire kũmwĩra nĩ prank athire kwĩrĩrwo na kũu yani inakwanga tu funny rĩu mafans makorwo makĩũria atĩrĩrĩ mũthuri ũyũ wanyu rĩ nũ akoragwo endete mũno gatagatĩ kanyu atatũ? Of course augaga endete kila mũndũ o mũndũ na mũndũ ena personality yake so definitely mũngĩmwetha no akwĩre everyone has a different personality na no amũcokirie kĩũria kĩu mũkĩria ũhoro ũcio rĩ ũmũthĩ nĩ mwakorwo hihi mũkĩhingũra silver button yanyu na mwakiuga mwĩna surprise hihi no kĩende gũkĩanĩrĩra kũrĩ mafans anyu a mwena ũyũ wa Gĩkũyũ? Ni surprise ereko. Oh, kids. Sanereko. Tatwira inereko. Surprise yo hihi twamuno ũguo rĩ. Ndĩrona mũtihana-inĩ inyuothe. Ndĩrona ndĩrona he handũ haibĩte hanini na gũkũ gũtikihana ũguo. Maitho marakohenia. Aca ti maitho makwa. Kũrĩa arĩte mũno. Ndĩrenda confirm tondũ nĩ mũndũ. Na nĩwe mwagweta wa mbere. Oh. Okay, reke ĩyo ĩkorwo clear tondũ he maũndũ mamwe mathangĩhithĩka no ngĩgeria kũmaiga private no marioneka so and it is a blessing so at least tũrĩrĩ and they are supporting me. Yeah. Wow, congratulations. Rĩu no nyende ũtwerethere atĩrĩrĩ mũkĩrĩ atatũ na mũrĩ na mũndũrũme ũmwe inyuĩ kamwatigirwo kũ? Maũndũ mamwe ti magic ne blessing na mũndũ arathimagwo in a different time so you never know kana next round ni iva kana ni maybe. Yeah. And how was the reaction inyo kumwamenya ati she's pregnant maybe moiro docio na njire hana ati twambite gwika atĩrĩrĩ ũngĩthi harĩa channel gitu ya Comrades Triplets twambire gwika tarĩ prank but ilikuwa real twambire tuone ma fans ora reaction but our fans are positive and we are here to support her. Yeah. Jo umana kiuria macio tũtiaragia mũno hihi tũkĩrĩkĩrĩria no twende mũrore kamera ĩrĩa mwarĩrie mafans anyu and what do you expect next now from you? Yeah. So thaisi mafans arĩa makoretwo magĩtũbuata of course hena amwe maugaga tũmakie andũ tũrĩ atatũ but tũraikara the drawing board tũrona no twĩke comedy and drama so new content ĩrĩa ĩho nĩ drama and it is so interesting and tũrona positive and andũ mathi na mbere na go subscribe na go watch and na go share arĩa ma subscribe na arĩa matomete tũkinyie over 100 raisi tũrorete 125k. It is not easy of course but nĩ favor ya Ngai na andũ tuko mwenda ũguo tu for free so nĩ tũramacokeria ngatho na tukauga mathi na mbere na support Comrades Triplets. No ria mũcara mũingĩ gatagatĩ wanyu?
Uria twekaga ni turutaga expense tondũ of course everything no nginya ikorwo na expense arabu rĩu icio ingĩ twatigara tukeka balance and we just share. Tukirikiria na nino nyende mutwire atiriri riria hihi makorirwo mukihithuria muradate mũndũrũme ũmwe ri hihi ni kwari na pressure kuma kuri the public re ithuĩ rĩrĩa mamenyire re we thank God tondũ nĩ tuonire positive as in 80% onete 80% me positive rate ũndũ ũngĩkũraga ngoro so we appreciate the support and tũtiahũrirwo mũno. Wow, thank you so much na congratulations ni gwitikira kwaraniria na the Kikuyu Digitals haha na Ngai akimurathime eroreri Kororia TV and Castro TV Digital na Tempire and never give up and subscribe gatha shemanya eroreri aitu na ithuĩ ni amuthi twakimurehera anyarari toguo murakiona haha ikigemete kugema no ngenda kumakinyira ni kuria agwa Comrades Triplets. Wow, nitire tuthaka muno na nitwaikena higo korwo tukiaraniria anatwo. Till next time, bye bye.